even a quarter of what we are doing on the ground. Na nikio rakora arimi mostly a Central Kenya ni mara have muno ku go back mihuko-ini yao kugura inputs ici cia agriculture. Na nikio rona kambuni ta ithuĩ nikio twi haha muthenya wa umuthi. Yes, because farmers they still need a lot of support kuma kwi private sectors tondu ndigwiciria thirikari ni radu enough ukinyira arimi othe na kumateithia na njira iria yagiriire. Yes. Hihi kuringana nawe Rahab ndiramenya kana Faith Nyagwete horo wigie fertilizer bururi-ini uhuthiri wa fertilizer na akorwo akiuga ati andu matirakinyirwo ni fertilizer iria ifatie gukorwo ikimakinyira muno makiria gicigo kia Mount Kenya. Gitumi kinene gia gukorwo mategukinyirwo na njira iria yagirire hi kuringana nawe niki na kuringana na uthurimi uria mukoretwo mugika uthuthuria uria mukoretwo mugika? Kwambiriria hena uhoro wa fertilizer eno irarehwo igakorwo nini tondu arimi ni ingi na ingi yao ni ukoraga kwina small scale farmers aingi muno ringi mundu arenda ngunia imwe kana igiri cia fertilizer ugakora ndiramukinyira. Uhoro wa keri ni ati arimi aya ni marakinyirwo aria marakinyirwo ni fertilizer ni marakinyirwo niyo no matire na information. Fertilizer eno ndamio ya ngumihuthira atia ngumikira kiwango kiigana atia guthondeka atia tiri gwakwa nigetha ndekira fertilizer eno ndigakorwo no mbeca ciakwa ndahuthira tondu no subsidy eto turarihira ndigakorwo ndahuthira mbeca ciakwa no maciaro maria ndirona matiranjokeria kiria ndekirire thiini wa tiri ucio wakwa. Riu wakora murimi ni akinyirwo ni fertilizer ni auga eno ina bei raithi ni amioya ndoi ihandaga mumera iri uriku ndoi ikuragia mumera uriku wega na ndoi ikiragwo atia tiri-ini na ndoi tiri uyu uthondekagwo atia nigetha fertilizer iyo yekirwo igakorwo ina estate iria mumera ucio ngimioya. Riu wakora murimi ndarateithika muno tondu tene titariria tene twathiaga uguo o handu wathi wakora ngirigaca ngirigaca ni tameherire urakora ni umwe thiini wa county nene muno kana area nene muno ugakora agronomist acio ni anini muno kana ngirigaca. Riu wakora murimi ndarakinyirwo ni ujumbe in good time na nginya fertilizer ya mioya ndiramuteithia uria ingimuteithia ko ena umenyo ucio. Wakora knowledge gap yo no iragi play a role thiini wa gutuma fertilizer ndigakorwo ina uteithio munene muno hari murimi. Okay. Faith, of course tutingiuga tu ati ndiramukinyira na maundu mau mothe no awareness iria mukoretwo mugika ri ni anjira iriku igie uhoro wigie fertilizer kuri murimi in terms of fertilizer eno niyo yagiriire na maundu mau mothe? Twitayara ni tukamite up na njira tofauti cia gukinyira arimi. For instance ni twikaga a lot of trainings ugikora ringi in different sections in the country. Ringi woka Kiambu kwina mundu wi guku Kiambu, so if kwina anything ya urimi ira happen ni gukora on the ground ni ara make sure ni tureka ithomo ria kwagiriire. Wa keri ni tu participateaga muno in ithomo ici cikoragwo cia arimi twitaga expos. Kwina farming expos iria cikoragwo ci free for farmers ni ugutukora kuu muno. Undu wa gatatu ni twina indo twitaga Yara knowledge centers. Icio ni centers tukite nacio cia guthomithia arimi in that murimi no a walk in any minute na thome. Uguo aingira ni toria aingira guku studio ni tugugukora na twarie. So it is the same thing. Uguo tukoragwo tuhandite mimera tofauti tugacoka tukaiga mundu kuu na kiriu agakoragwo anytime mkulima anaingia na no athome. So we have different knowledge centers. At the same time bado ni to created a very good relationship na agrodealers. Agrodealers wathi kuria mashinani ni metagwo retailers kana stockists. Andu aria marenderia arimi indo o muthenya na wathi matuka-ini mau ni ugukora andu onao me a bit seasoned ni mathomithitio uhoro wa urimi. Uguo mkulima aingira duka-ini ni agukorwo akigia information iria arenda. So that is how we reach farmers in the ground. Na at the same time bado no tugikaga demos tukonia murimi niguo wagirirwo ni gwika ihinda riri na niguo gubataranitie. Yes. Aya ni tutaririe horo wigie riri rikituke hariwe Rahab. Hena of course mahitiana ni undu wa technology na maundu maingi tutingi compare urimi wa tene na uria ureko kwa ihinda riri ni undu wa technology na maundu mau mothe no ni
mahitia marĩkũ common mũno makĩria arĩmi maramake hĩndĩ ĩrĩa maracagũra angĩkorwo nĩ bataraitha, kana gũkorwo makĩmenya atĩrĩrĩ ĩno nĩyo yagĩrĩire rĩrĩa ndĩrarĩma waru, rĩrĩa ndĩrarĩma mboga, mũcere? Common mistakes nĩ ta irĩkũ? Common mistakes cia arĩmi nĩ ta gũkora mũrĩmi nĩ athiĩ nduka-inĩ, nĩ athiĩ oria bataraitha nĩ mbeca cigana, auga nengera ĩyo ya raithi. Rĩu wathiĩ nduka-inĩ oria nengera ĩyo ya raithi, nĩ waneo bataraitha, ndũnoria nengera ya mũmera ũrĩkũ, ndũnoria nengera ya ihinda rĩrĩkũ, tondũ bataraitha citigĩkoragwo cia kũhanda, kwĩna cia top dressing, kwĩna cia mũmera ũthiathiaĩte angĩkorwo nĩ perennial. Rĩu ũgakora mũrĩmi rĩrĩa arathiĩ nduka-inĩ ndaroria, tondũ kaingĩ ithuothe tũtingĩmenya maũndũ mothe, no nĩ kwendaga wathiĩ hau nduka-inĩ ũria. Angĩkorwo nĩ kahũa ũrathiĩ gwĩka top dressing, ũria nĩ bataraitha ĩrĩkũ ĩrutaga wĩra wega hau kahũa-inĩ. Angĩkorwo nĩ mũcere, nĩ bataraitha ĩrĩkũ njega ya kũhanda mũcere. Ona thiĩ hau mbere mũrie atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ njega nĩ ũndũ wa kĩ, ĩna kĩ na kĩ thĩiniĩ wayo. Ciũria ta icio igateithia mũrĩmi agakorwo informed atĩ ona akĩgũra bataraitha ĩno nĩ aramenya nĩyo ĩkũruta wĩra wega. Ũndũ wa kerĩ nĩ gũkora mũrĩmi nĩ agũra bataraitha na nĩ athiĩ ekĩra na gũtirĩ na mbura kana tĩri wake ti mũigũ na ndarĩ na irrigation. Rĩu ũgakora tondũ bataraitha nĩ granule, rĩrĩa wamĩkĩra rĩrĩa kwarĩte na tĩri waku ti mũigũ, bataraitha ĩyo nĩwona ndĩrĩoywo nĩ mũmera waku tondũ ndĩnakorwo absorbed nĩgetha ĩhote gũkorwo available kũrĩ mũmera waku. Ũndũ ũngĩ nĩ gũkora atĩ rĩrĩa mũndũ arekĩra bataraitha, handũ ha gwĩka split, wĩkĩre ũkĩhanda, ũgĩka top dressing ya kerĩ, ũgakora mũrĩmi nĩ auga niĩ ndĩrenda kũ reduce labor, ũgakora nĩ ekĩra bataraitha nyingĩ hĩndĩ ya kũhanda. Rĩu ũgakora mũmera waku, tondũ mũmera waku angĩkorwo kwenda gramu 20 ya bataraitha fulani, we wĩkĩre ona kilo 5, mũmera waku ũrĩrĩo gramu icio 20. Icio ingĩ ciatigara cia thikũ nĩ ciathiĩ na kũu tĩri-inĩ, nĩ ciathiĩ marũĩ-inĩ maitũ ciarehe pollution, rĩu ũgakora mathĩna ta mau. Ũhoro ũngĩ nĩ gũkora atĩ mũrĩmi rĩrĩa areka biacara ĩno, hena arĩmi angĩ matararora atĩ biacara ĩno ya kũrĩma nĩ biacara ya ma. Ũgakora rĩu ũreka ũrĩmi waku na ndũreka mathabu maku. Tondũ rĩrĩa wagũra bataraitha tuge ona tuoye random figure ta 3,000, nĩ woya bataraitha ya 3,000, nĩ wahũthĩra labor ya 3,000, arabu ũgethe mũhuko ũmwe wa 2,500. Nĩwona hau nĩ wathiĩ hathara. Rĩu tũra encourage mũrĩmi rĩrĩa wathiĩ gwĩka biacara yaku ya kĩrĩmo, menya atĩ ĩno nĩ biacara. Ũndũ ũngĩ tũrakora wĩ thĩna na arĩmi nĩ atĩ rĩrĩa arathiĩ kũhanda ndareka soil test. Rĩu bataraitha ĩrĩa arathiĩ gwĩkĩra, arathiĩ kũmĩkĩra blindly. Ndũĩ tĩri waku wĩna nutrients irĩkũ, ndũĩ mũmera waku ũrenda nutrients cigana atĩa kuma tĩri-inĩ ũcio, na nĩkĩo wagĩrĩirwo gũ supplement. Rĩu rĩrĩa wageka gwĩka maũndũ maya, ũgakora mũhuko waku nĩguo ũrarĩhĩra mahĩtia mau maku. Faith, ningĩenda tũtware ikinya kwa ikinya ũhoro wĩgiĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ, ndiramenya rĩngĩ kũrĩ arĩmi rĩ nĩ ũndũ wa kawaida, nĩ ũndũ mamenyerete, no kwĩ mũndũ ũratwĩrorera no ende gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi angĩkorwo nĩ wa kĩndũ gĩothe. Ta tũtarĩrie na njĩra njega soil test kana ũthimi wa tĩri rĩ, nĩ kuga atĩa? Ũthimi wa tĩri, tukiuga tũthime tĩri rĩ, hena indo tofauti tũkoragwo tũkĩenda kũmenya nĩkĩĩ gĩ tĩri-inĩ waku. Okay. Na the main reason tũthimaga tĩri wa mbere nĩgetha tũmenye nĩkĩĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkĩra tĩri-inĩ ũcio na nĩkĩĩ tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkĩra. Wa kerĩ nĩ tũmenye kana tĩri ũcio wĩna mĩrimũ kana ndũrĩ, nĩgetha tũhote gũkũ advice kana mũmera ũrĩa ũrenda kũhanda hĩndĩ ĩyo rĩ, kana tĩri ũcio nĩ ũkũhota gũ sustain mũmera ũcio kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. So tukiuga ũhoro wa soil testing, tukoragwo generally tũgĩthima ũgima wa mwĩrĩ wa tĩri ũcio. Ũguo nĩ ũgũkora ithuĩ mostly ta kambuni ya Yara tũkoragwo mũno tũgĩkĩrĩra mũndũ ugaga atĩa, tũgĩkĩra key mũno ũhoro-inĩ wa nutrition ya tĩri. Na by nutrition nĩ ũhei wa irio wa tĩri ũcio nĩgetha mũmera ũhote gũkorwo ũkĩabsorb nutrients o ta ũguo Rahabu auga. So tũgĩkwĩra ũthimĩrwo tĩri waku, arĩmi maita maingĩ maugaga aca ũguo tiguo ithuĩ tũĩ, na magagĩkũhe njĩra nyingĩ mũno cia ũrĩa o makĩũĩ kũrĩma. But the importance ya soil testing, wa mbere ũkoraga nginya nĩ yahota gũkũnyihĩria expenses ciaku cia nginya kĩndũ ta fertilizer. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twoka twakuoera tĩri waku mũgũnda,
kana murimi twamwerethera uria agirirwo ni gukorwo akioya tiri ucio na twa submit kwi the right people aria makoragwo magika soil testing ndagika iria twanyita results icio tuci analyzaga tugacoka tukera murimi tiri waku ri giki na giki na giki ri nikio tari uguo ukugura fertilizer eno neno na maita maingi ukoraga arimi moe tuge tari ngi murimi wa kindu ta mucere oe ringi kuhanda na DAP acoke gacukari hega fertilizer mendete muno gwikira getagwo gacukari kahana gacukari wa gwikira cai-ini acoke kire gacukari acoke riarikania na mucere ucio ugacoka ugakora woka kundu ta Mwea ugakora ni production ya mucere ni thiu the muno na no ithuothe ni twerete kuria gapicuri kega na ko kauma ge kanini ri bei nayo ikambata kwambata tondu gutire na ga kuigana so murimi arimi metekira guthikiriria na metekira guthimirwo tiri ukoraga first of all ni anyihia mbeca iria agirirwo angiahuthira na gwikira mafertilizer maingi mari ona mumera ucio utarabatara so soil testing ni very important he murimi o wothe na tugaga soil testing wagirwo ni gucokera after every 3 years at least ugakorwo wa test tiri waku rita rimwe nigetha ukahota kumenya mabataro ma mumera ucio waku yes thegio muno makiria Faith na tuguthii na mbere na ndereti no thutha wa kahinda gatari kuraya kwa ihinda rĩrĩ tukorwo tugikiria oro hanini na ukorwo kiaraniria hamwe na ithuĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya X @Kameme TV Kenya na beo orona igicera hau utwire we mwena uriku na hihi ri angikorwo we murimi ri ni ukoretwo kiona umithio urimi-ini waku na ni maundu mariku marahotomia we gukorwo ugikinyaniria undu uyu maumothe ni wona twacokereria thii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ na thiini wa Arahuka Rikiratha. Urerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kuhuhua mulio mashete shwa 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 o Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis Onagiria kanyama tureke tu kameruka jimete kora yumo no
Neguthugutha twaranirie iheo mama mwago kwagira kegwa kuihwo murio Jumamothi utuko thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayuka Muingi utuko thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kuihwo murio. Gatha muno makiria ni guthii na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ tuthiĩte wega muno makiria na ũmũthĩ turarunga ciĩgiĩ ũrĩmi na twĩna nyarari igĩrĩ kuma Yara International Fertilizer arĩa maratũteithĩrĩria na gũteithĩrĩria arĩmi gũkorwo magĩtaũkwo maũndũ matiganĩte megiĩ ũrĩmi bũrũri-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ihinda iritũ kũrĩ Akenya othe no ona mahinda marĩ maritũ rĩ nĩ wega gũkoragwo ũkĩmenya nĩ matua marĩkũ ũratua hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩma ũhũthĩri wa bataraitha. Twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ ithimi cia tĩri mothe nĩ mũtũrathiĩ na mbere gũthathaũra tũgĩteithio nĩ mũndũ gwĩtwo Rahab Muirure oro hamwe na Faith Duta arĩa nĩ ataramu a ũrĩmi thĩinĩ wa Yara International Fertilizer. Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ mwakorwo mũgĩtarĩria maũndũ maingĩ mũno makĩria matiganĩte na nĩ maingĩ mũno tũtarĩ tũrarora na tũkũrora no tũgĩthiĩ na mbere rĩ twambere turore uhoro wigie angikorwo ni urimi wa mucere tondu ni ukurirwo gitutariria we agronomist county-ini ya Kirinyaga na ni ukoragwo ukideal na arimi a mucere mwena ucio. Thiini wa mohoro maitu ni tukoretwo tukiona mateta kuma kuri arimi matiganite a mucere maundu matirathie uria kwagiriire na hihi mamwe ma mathina maya mahota gukorwo makiumana na uria marahuthira angikorwo ni bataraitha na angikorwo ni guthima tiri na maundu mau mothe. Tatutariria atiriri kwa ihinda riri nigetha murimi county ya Kirinyaga niguo kuikaine muno na urimi wa mucere. Murimi arabatara ona process ya kwambiriria nigetha atiriri ndagakinya gatagati-ini akwame auge ndateaniria urimi uyu wake urandwara hathara. Tatwari ikinya kwa ikinya steps iria fati gukora akirumirira. Wa mbere njuge atiriri as a country turiyaga mucere uria turiyaga ithuothe tuti producaga nuthu ya mucere ucio. We are not even able to produce half ya mucere uria turiyaga. Uguo nikio ukoraga twina mucere muingi muno tu importaga nikio igwa kwina kina Pakistani kina biryani wathie duka-ini nayo pishori tugakora ina goro muno tondu nayo production yake ri ni rathie igakorwo na goro muno. But kuria moya arimi ni maranjika kamua muno na makaruta mucere mwega muno. Na nigetha makinyie hau ri hena processes iria makoragwo mafuatite nigetha o mundu akihote gugicokia kindu muhuko tondu I can tell you for free gutiri mundu uri magate tondu ni akenagio muno ni kurima. Mostly koragwo first of all uri uhune na wakeri ucokie kindu muhuko. So kuria mucere-ini the most important thing ni kwamba kuhariria mugunda na njira iria yagirire. Uka make sure ni wa clear mugunda waku wega. Ungithie moya akowa nathie nyuku notice migunda mingi ni flat muno. Na the reason ni flat ni tondu kungikoo kuinamanite una mucere ukuraga mai-ini nona mai matingihota kwinyitirira tiri-ini. So first of all ni uga clear mugunda waku wega ugacoka uka make sure ni wa level wega undu ati mai moka ni mekuhota guikara mugunda-ini ucio tondu he kuringana na stage iria mumera uriri twambaga no kora he hindi urabatara gukorwo na mai mugunda na he hindi riu tugukima drain maume. So first of all uka make sure mugunda we very well prepared. Undu wa keri no uguo rahabugire tugacoka tugagitest tiri nigetha tukamenya niki tiri waku wina kio na niki utari before tuthiete kuhanda. Riu twakingira kuhanda mucere maita maingi tutihandaga kamucere nona kamucere gaka turiyaga iyo niyo mbegu ya mucere no tiko tuthiaga kuhanda tiri kwi mwiroreri ureciria kau niko mbegu no ta uria uriyaga mbembe na wathie kuhanda mbembe uriyaga. So wa mbere twambaga ku set nursery gakaumira kwanza urona kanasari ka mucere gakoge gathaka muno. Riu twacokaga riu tukamunyura tugoka riu tuhandite guku mugunda-ini.
Hĩndĩ ĩyo wahanda natharĩ, waruta natharĩ-inĩ wekĩra warehe mũgũnda, rĩu nĩho processes rĩu iria nyingĩ ciambagĩrĩria. Na nyambe njuge atĩrĩrĩ ona before thiĩte na mbere, mũcere ũcio ũkĩũtwara natharĩ-inĩ, first of all make sure you have gotten the right seed. Mbegũ ĩrĩa ũroka kana the right grain, tondũ mũcere nĩ ya grain, ĩyo ũroka gwĩkĩra tĩri-inĩ rĩ, ũka make sure wamĩruta from source ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha ndũgagĩũke hau gũita mũcere arabu wage gũkũra. Wacoka rĩu wagĩũka haha transplanting, niho transplant nĩ kũruta mũcere natharĩ-inĩ ũkaũrehe mũgũnda ũyũ main. Waũrehe mũgũnda-inĩ main ũka make sure nĩ wahanda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na warĩkia kũhanda rĩu ũgekĩra fertilizer, ũgekĩra fertilizer ya kũhanda. Thutha wa kĩndũ wiki 2 wiki 3 rĩ, nĩ tũcokagĩra rĩngĩ gwĩkĩra fertilizer. Mũcere the first 1 month ĩkoragwo nĩ ũrĩaga mũno, na nĩ very important wĩkĩre fertilizer ihinda-inĩ rĩu, tondũ nĩrĩo rĩkũ-determine mũcere wakinya harĩa rĩu hakũihũria mĩtwe-inĩ ĩyo yao, kũrĩa tũmĩtaga, njiguaga makĩmeta mahu. Wakinya handũ ha kũgĩa mahu rĩ, nĩgetha wĩihũrie na nĩgetha ũkue rĩ, no nginya ũkorwo ũhete indo iria ciagĩrĩire, especially stages ici cia mbere. Tau tuge tũkĩhanda, mũmera ũbataraga kĩndũ twĩtaga phosphorus. Ũguo no nginya wĩkĩre fertilizer ũramenya ĩna phosphorus ya kũigana, nĩgetha mũcere ũcio ũnyitie mĩri wega na thĩ, na nĩgetha mũmera ũcio ũkorwo ũkĩgĩa na energy ya gwĩka maũndũ maya mangĩ mothe. Na the reason wĩiguire ngĩkwĩra ũhoro wa mũgũnda gũkorwo wĩ leveled wega nĩ rĩrĩ, nginya ũgĩkĩra fertilizer ĩno, ũmenye tũgĩkĩra mũcere fertilizer nĩ ta ũrĩa wĩkagĩra mbembe-inĩ. Mbembe-inĩ ũgũka ũgĩthecaga na gabanga, nĩguo arĩmi aingĩ mekaga. No mũcere ndũngĩhota gwĩka ũguo, tondũ nĩwona nĩ ndoro-inĩ na mũcere nĩ mũingĩ, kwanza waneneha rĩu hakinya handũ ũtwaragĩra mahuti-inĩ. Ũguo no nginya tũthiaga tũkĩminjaga o igũrũ. So no nginya make sure mũgũnda waku nĩ ũrakũ-allow nginya kũruta mawĩra maya mangĩ mothe marĩa magĩrĩirwo, nginya kũhũra ndawa, nginya kũmunya ria. Yes. Na nĩ wakorwo ũkiuga atĩrĩrĩ, no mũhaka grain ĩno ũtigĩrĩre atĩ nĩ wamĩruta kuma kũrĩ the right source. Ta tũtarĩrie ũkũmenya atĩa that's the right source, nĩ maũndũ marĩkũ mekũ-determine? Kwĩna ta rĩu ũrĩa ũngiuga Yara, wathi Yara nĩ ũkũ-get a good fertilizer. Same way ona hakinya nĩ mbegũ rĩ. Yes, there are people who have already done research na mahotaga kũhe arĩmi acio mbegũ iria ciagĩrĩire. Yes. Reke tũke harĩ mũndũ gwĩtwo Rahab. Hena ũhoro wĩgiĩ arĩmi aitũ gũkorwo makĩenda kĩndũ kĩrĩa raithi, tondũ as much as Faith nĩarauga atĩrĩrĩ, nĩ wathiĩ kũrĩ experts na nĩ magũtara, nĩ makwĩra atĩrĩrĩ, bataraitha ĩno rĩ nĩyo njega na mũcere, bataraitha ĩno rĩ nĩyo njega na kĩ. No ũkona bado mũrĩmi no arenda gwĩka atĩa, kuoya bataraitha ĩrĩa, tondũ nĩarerwo ti njega, no arenda nĩ ũndũ nĩyo kĩ ĩna raithi. Hau naho ngiuga atĩa? Hau tũngiuga atĩ rĩrĩa woya bataraitha ĩrĩa ĩna raithi ũtakũmenya maũndũ maya mothe, nĩwe ta mũrĩmi ũrehĩtĩria. Tondũ tũkĩrora ũhoro wa production, tũthiĩ ũguo na mũcere, ũkĩrora production ya mũcere, rĩrĩa wathi kũhanda, kĩndũ kĩa mbere ũrenda nĩ atĩ mũcere ũyũ waku wĩ establish wega, na ũgĩe kick start njega ya gũkũra. Rĩu rĩrĩa wathi woya bataraitha ĩrĩa ĩtarĩ yo, kana tuge wakiuga aguka aitũ mahandaga na DAP nĩyo ngũhanda nayo, nona hĩndĩ ĩyo aguka aitũ mahandaga, tĩri witũ nĩ warĩ na nutrients na nĩwe ũhotaga gwĩ sustain, tondũ hĩndĩ ĩyo ndũngĩahandire ona ũtarĩ na bataraitha na mũmera waku no ũkũmera. No ũmũthĩ ũyũ tĩri witũ ndũrĩ na nutrients icio, rĩu ũgũkora mũmera waku ndũrakũra wega. Rĩu tuga rĩrĩa ũrahanda, ta rĩu ũkĩrora ta Yara twĩna bataraitha ta tũkuga ta microbe ĩna nutrients nyingĩ, ĩna nutrients icio NPK, na tũgacoka tũkongerera micronutrients iria cithirĩte matĩri-inĩ maitũ. Rĩu nĩ ũgũkora mũmera waku nĩ ũkũgĩa mĩri wega, na nĩ ũgũcoka ũhote ũgĩe na vigor ya kũ-grow wega kuma hau mwanjĩrĩrio-inĩ waku wa kũhanda. Ũhoro wa kerĩ nĩ atĩ thĩinĩ tũkũhũthĩra mũcere ũcio, rĩrĩa wathi harĩa top dressing, mũcere waku nĩ wanjia kũruta tillers kana iria twĩtaga stems cia mũcere ũcio waku. Hĩndĩ ĩyo ũrenda tillers ici cingĩhe. Rĩu nĩwona wa bataraitha ĩrĩa ĩtarĩ yo, tillers ici ikanyiha, rĩu ũgakora harĩa production-inĩ ũrathiĩ ũkaruta kamũcere kanini, tondũ tillers nĩcio igũgĩ support booting.
wakora kamucere gaku nĩ gathie na kanyiha rĩu tugaga atirĩrĩ mũrĩmi rĩrĩa aretha bataraitha ĩno etha bataraitha ĩrĩa njega no coke ũkorwo we informed na maũndũ mana tugaga ma inform mũrĩmi in summary na nĩ ngũmauga ũndũ wa mbere tugaga atĩ rĩrĩa ũroya bataraitha ĩno etha the right source ĩgũgũteithia atĩ ndũkũhenio na nĩ ũkuoya bataraitha ĩrĩa ĩgũgũteithia number 2 tugaga rĩrĩa ũra apply bataraitha ĩno apply at the right time kana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩrĩa bataraitha yaku yagĩrĩirwo gũkorwo ya top dressing ndũgake kũmĩkĩrĩra rĩrĩa tũrahanda tondũ needs cia mũmera waku ithiaga icenjetie kuma harĩa kũhanda ihinda rĩa top dressing na ihinda rĩa maturity ũgakora needs cia mũmera waku irathi icenjetie na mahinda maya rĩu tuga make sure fertilizer ĩno yaku ĩrĩa woya nĩ wa apply at the right time na to fertilizer ona maũndũ mangĩ mothe angĩkorwo nĩ ta pesticides wathi gwĩkĩra kana fungicides make sure waciĩkĩra the right time ka rĩrĩa mũmera waku ũracienda ũhoro wa gatatũ tugaga rĩrĩa ũrekĩra bataraitha ĩyo mĩkĩre at the right place tondũ tugaga mĩri ya mũmera nĩyo ĩrĩaga bataraitha ĩno rĩu rĩrĩa wekĩra bataraitha ĩyo harĩa mũri ũcio wa mũmera ũtangĩkinyĩra mũmera waku ndwĩhota kuoya bataraitha ĩyo ũgakorwo nĩ watũmĩra mbeca na ndũnahota gũgĩkorwo wagĩa maciaro mega thĩinĩ wa mũmera ũcio rĩu tugaga maũndũ maya maconsider wega nigetha ona rĩrĩa ũrarĩma ũkamenya kĩrĩmo gĩaku nĩ gĩkũrehe maciaro mega aya thengiũ mũno Faith nĩ tũkĩharĩ we nĩ tũraria mũno ũhoro wĩgiĩ bataraitha no he ũndũ tũtanagweta na ngwĩciria tũngĩgwetire hau kĩambĩrĩria-inĩ ũhoro wĩgiĩ tondũ angĩkorwo nĩ matukũ ma hau gabere-rĩ andũ matiahũthĩraga bataraitha arĩmi hĩndĩ ĩyo matiarĩ na hũthĩra ya kũhũthĩra bataraitha no gĩtũmi kĩnene gĩa kũhũthĩra bataraitha nĩ kĩrĩkũ? Nyambe njuge mahinda nĩ macenjetie mũno o ũguo Rahabu akugĩte hau gabere mahinda nĩ macenjetie mũno na tene wakoraga mũrĩmi ekĩra fertilizer ta DAP kana CAN icio nĩcio the most common mũrĩmi ekĩra fertilizer mĩthemba ĩyo yerĩ wakoraga nĩ arahota kũgetha wega no hĩndĩ ĩyo rĩ tĩri nĩ wahotaga kũji-sustain guo mwenyewe mũno no rĩu thaa ici rĩ twarĩmire tũkĩrĩma rĩu thaa ici ũngĩthiĩ Mwea ũkoraga arĩmi mararĩma throughout the year tukoragwo na tugaga twĩra mũcere wa kĩmera ucio niguo turahanda niguo marahanda thaa ici kwĩna mũcere wa mũmera marenga mũcere ũcio nĩ mũcere nĩ ta nyeki warengwo nĩ ũcokaga ũgakũra rĩngĩ ũcio tũwĩtaga wa mũcoka naguo ũcio rĩu waruta rĩ ũmunyagwo wothe makahanda rĩngĩ ũguo wakora mwaka mũgima mũgũnda ũcio ndũnahurũka ũguo indo iria ciothe ciarĩ tĩri-inĩ tene rĩ mĩmera yahũthĩrire cigĩthira nikio koraga no nginya tuikare tugikagira fertilizer akorwo ni turenda gukorwo tugiproduce mucere kana any other crop iria na kiwango kiria kiagiriire tariu he mundu thaa ici ungithi gwake mugunda na tambe tume mucere-ini hanini tuingire kindu ta kahua-ini kwi mundu ugukora aragetha ta kilo imwe ya kahua he muti umwe wa kahua no he mundu o kahua kau araruta kilo 17 the difference nĩ kĩ na tĩri ũrĩa bũrũri-inĩ ũmwe tofauti nĩ kĩrĩa gĩ tĩri-inĩ nĩ kĩrĩa mũrĩmi ũcio arekĩra tĩri-inĩ wake na feeding ĩrĩa arahe mũmera ũcio kana njuge nĩ ta mũndũ ũngĩkora mũndũ ũtarĩaga ndendaga ũhoro wa irio arumaga tũirio tũnini ũkoraga ndangĩtĩkĩra gũtunguha gĩthĩi tiguo no rĩu wacemania na mũndũ tani wendete irio biũ rĩ so the same thing na mũmera if you don't feed it the way angĩkorwo ndũkũhe irio ũrĩa wagĩrĩire mũmera ũcio there is no way ũngĩgũcokeria na nĩkĩo ũrakora thaa icio na wathiĩ matuka-inĩ indo ta fertilizer cingĩhĩte biũ ũgũkora kwĩna mĩthemba mĩingĩ mũno ya fertilizer na the reason kwĩna mĩthemba mĩingĩ ya fertilizer nĩ ũgũkora tarĩu ũrĩa tũrĩmaga mũcere tiguo tũrĩmaga nyanya cina mahũthĩro tofauti ũgũkora fertilizer ĩrĩa tũrekĩra mũcere-inĩ nĩ tofauti na fertilizer ĩrĩa tũrekĩra nyanya-inĩ nĩkĩo ũgũkora kwĩna mĩthemba mĩingĩ ĩringanĩte na nĩkĩo arĩmi ĩkũbidi tumamenyere gũtuona tondũ no nginya tũmahe mathomo maya na no nginya maigue tondũ no nginya tũrĩme na njĩra ĩrĩa ĩgũtũhũnia ta bũrũri ona before twambĩtie ũhoro wa export na kũrehe mbeca ingĩ you see no nginya twambe tũhũne so ũhũthĩri wa fertilizer at this point no nginya
arĩmi maugaga niĩ ndirekĩrire thumu, especially the older generation na manjohere mũno nĩ kuga ũũ, ũthiaga kũmũkora mũgũnda agakwĩra atĩ niĩ ndambire kũrĩma nginya ũtarĩ waciarwo, gũtirĩ ũndũ ũngĩnjĩra, no makariganĩrwo atĩrĩrĩ, o ũrĩa mahinda marathiĩ noguo tũrathiĩ tũgĩcenjagia. Ta rĩu ithuĩ ũrĩa twathomaga twĩ cukuru natharĩ-rĩ, thaa ici noga nĩguo ciana citũ cirathoma. Things are changing every day. Ũguo ona arĩmi-rĩ, we are asking them metĩkĩre ku embrace ithomo ici ciroka. Na ta ũrĩa Rahabu ekugĩte tũkĩambĩrĩria uga atĩ extension officers-rĩ nĩ makinyire handũ arĩa matũmagwo nĩ thirikari makĩhana ta mathira. Niĩ tondũ ndingĩkwĩra rita rĩa mũico ndonete extension officer. Na ona mathiĩ mĩgũnda-inĩ-rĩ matirahota gũkinyĩra arĩmi othe. Ũguo nĩkĩo ũkorete kambuni nyingĩ mũno nĩ ciũkĩte na ciũkĩte na andũ as much as maroka kwendia products cia kambuni ĩyo-rĩ, tũtikariganĩrwo atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ athiĩte cukuru na agathomera ũhoro wa ũrĩmi. Ũguo ona agĩũka gũkũhe advice-rĩ, nĩ mũndũ aramenya ũrĩa arakwĩra. Matũraga aca kĩu gĩaku nĩ kĩa mabuku, niĩ nĩ magana we ndũranyitĩra gũkũ. So nĩ tũrakĩma understand na nĩ aciari aitũ, no nao rĩ nĩ magerie tu gũtũthikĩrĩria hanini, tũgĩteithanie kĩu gĩaku kĩa ũguo. So the application of fertilizer at this point for mũrĩmi wothe ũrarĩma nĩgetha ahote kwendia mũmera wake, ndigwĩciria mũndũ no ahote gũsurvive atekũhota kũrĩma, atekũhota gwĩkĩra fertilizer thaa ici tĩri-inĩ wake. Yes. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ pointers kana maũndũ marĩa mũrĩmi abatiĩ gũkorwo akĩrora akĩhũthĩra fertilizer. No ona tũtakinyĩte hau-rĩ, Rahab ndiramenya hena ũndũ Faith auga ũhoro wĩgiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ macenjetie, tũtingĩikara ũrĩa tũikaraga tene. Nĩ maũndũ maingĩ mokĩte macenjetie, ona gĩthomo nĩ gĩcenjetie, ũrĩmi mwĩkĩre wa maũndũ. Ndiramenya hihi kana ũhoro wĩgiĩ ũcenjia wa rĩera kana kĩrĩa twĩtaga climate change, hihi ũhoro ũcio wa ũcenjia wa rĩera-rĩ ũcangĩire atĩa harĩ ũcenjia kana mũcenjeri wa ũrĩmi bũrũri-inĩ wa Kenya? Tũtikũrora mabũrũri marĩa mangĩ, reke tũrore bũrũri wa Kenya ũrĩa hihi twamenyerete kũndũ gũkũ-rĩ kwaraga kĩmera gĩkĩ tũkona maũndũ nĩ maracenjia. Ũguo gũcenjetie atĩa nginya thĩinĩ wa mwĩkĩre wa ũrĩmi? Ũhoro wa climate change nĩ ũhoro tũtangĩ-ignore nĩma. Tondũ tene rĩrĩa gwakinyaga mweri wa gatatũ wa kana, no wamenyaga gũthiĩ atĩa kana atĩa no kuriura, na hau nĩho ndĩhandĩra. No ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ kwaga kura kana mbura yakiura nene. Ta last year tũtionire mbura yaura nene wega biũ na maũndũ maitũ magĩkorwo disrupted. Rĩu nĩ ũkorete system ya ũrĩa rĩera ritũ rĩrathiĩ rĩcenjetie, nĩ rĩcenjetie nginya pattern ya climate. Ũgakora atĩ ũrĩa mbura wamĩbangagĩra ũmũthĩ ũyũ ndwĩhota kũmĩbangĩra. Kũu nĩ kuga atĩa atĩ wĩ ta mũrĩmi no nginya wanjie gwĩbanga. Atĩ angĩkorwo ũikaraga hakuhĩ na karũĩ, etha system ciaku, thondeka ũhoro wa irrigation. Tondũ technology ciitũ ithuĩ tũraka map nacio nĩgetha mũrĩmi witũ agĩe na baida. Rĩu angĩkorwo ũikaraga hakuhĩ na karũĩ kana handũ ũngĩenja borehole, tugaga mũrĩmi wĩbange tondũ ĩno nĩ biacara yaku. O ũrĩa ĩrathiĩ ĩcenjetie no nginya nawe evolve kũringana nayo. Ũhoro wa kerĩ nĩ ũrĩa ngwarĩtie ũhoro waguo hau mbere, nĩ ũrakora atĩ matĩri maitũ, o ũguo climate ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia, ona matĩri maitũ nĩ macenjetie, magakorwo me very deficient kana makaga nutrients nyingĩ iria ciendagwo nĩ mũmera. Mũrĩmi angĩbanga atĩa kũringana na ũhoro ũcio? Ũndũ wa mbere nĩ angĩkorwo nĩ ũhoro wa organic fertilizer kana manure icio cierwo, make sure nĩ wekĩra tĩri-inĩ. Tondũ tĩri ũrĩa wĩna afya nĩguo ũhotaga kũhe mũmera waku nutrients iria ciagĩrĩire. Ũguo ũgekĩra manure na organic fertilizer nĩ ũndũ wa gũthondeka tĩri waku, ũgacoka ũgathiĩ ũkagũra mineral fertilizer ta iria cia Yara nĩgetha maciaro maku maingĩhe. Ũhoro wa gatatũ nĩ tuonete atĩ o ũguo climate ĩrathiĩ ĩcenjetie, noguo tũrona ona cropping system citũ igĩcenjagia. Koguo mbegũ citũ ũgakora nĩ irathiĩ evolvete. Ũgakora mbegũ ĩrĩa wahandaga mĩaka ya tene, wamĩhanda ũmũthĩ ĩno ũyũ ndĩragĩa maciaro marĩa magĩrĩire. Na tondũ kambuni nyingĩ gũkũ nja nĩ ireka breeding, tũkera mũrĩmi tiga kuoya mbegũ ũthito ũkahande, thiĩ woye certified seed. Angĩkorwo nĩ mbembe ũrathi kũhanda, thiĩ ũgũre kuma harĩa certified, nĩgetha rĩrĩa wahanda ũkamenya mbembe ĩno wahanda nĩ kũ-multiply wega, kana nĩ gũciara maciaro mega, na ndĩkũ-duplicate mahĩtia marĩa marĩ season-inĩ ĩyo ĩngĩ harĩ season ĩno, kana maugonjwa marĩa marĩ season-inĩ ĩrĩa matigũka season-inĩ ĩno. Ũhoro ũngĩ tũrona nĩ atĩ
Oguo climate irathie cenjetie ugakora nginya marũĩ maitũ gukorwo polluted nĩ very easy. Tondu nuona riu thaa ici niturahuthira fertilizer na uingi gukira uria twahuthiraga hindi yo ya tene. Na fertilizer no warega kumihuthira wega kana agrochemicals iria ingi kana fungicides na pesticides. Yes. Ugakora wa mihuthira uru yaingiha muno tiri-ini iraikuruka igathi marũĩ-ini maitu ikarehe uhoro wa pollution. Hau tukera murimi atia we ndukoe indo ici ciothe nduka-ini ati tondu ciathondekirwo nigetha tuhuthire. Riria urahuthira menya ciathondekirwo nigetha tuhuthire, no riria wahuthira in excess o ta maundu maria mangi mothe ni ukoraga ati ni marehe mathara thiini wa matiri maitu na igathi marũĩ-ini na mai mau marũĩ to ringi ukoraga angi makinyua riu ukora nginya ni urathuru afya ya binadamu wenzako. Riu tugaga ukorwo we very keen tondu technology yo yothe iroka no nginya yuke ina mawega mayo na mauru mayo. Na mauru mayo mokaga riria wahuthira indo ici utari na guidance njega. Uhoro ungi tukurora ni ati tene nigetha umenye uhoro no nginya agriculturalist kana extension magiokire mugunda-ini waku makwire ng'ania na ng'ania ureka ti wega. No umuthi uyu kwina digital platforms. Tariu ni gukora digital platforms nyingi muno irafundithia arimi. Ni gukora ta farm care waingira hau ugakora uhoro muingi muno wa urimi. Koguo ta murimi kana ta mundu wothe urenda kugia umenyo tugaga ndukae gukomera matu uria andu maugaga usilalie masikio. Thie hau online ni o thimu-ini yaku apps ici uguci download na wahingura ukona haya mucere wako uhana unao no kana kahua gakwa kahana uno gwika atia no kage information from your phone. Na tondu ngirigasha tienge na ona aria mari kuo matingiga no na mangiingiha atia tondu no na population ya arimi no nyingi. Riu tugaga utilize these platforms. Thie haria digital thomera ho na ona wathomera hau ni ugakora murimi ni aragain very well. Yes. Ni aramenya kaundu kuma na by the way thiku ici ni undu wa online mundu ni arahota gukorwo akimenyithia maundu maingi muno makiria ni toguo Faith okugaga hau gabere gutire na andu maratumwo ni thirikari gukorwo makiuhigia arimi uhoro wigie urimi, but you see information thimu-ini nenda-ini koguo ngienda kumenya ri no guthie ukorwo ukimenya. Tumenyithia atiriri Faith uhoro wigie mundu no ende gukorwo akimenya atiriri mithemba itiganite ya mucere ikuraga ku tondu ni waririria muno uhoro wigie Kirinyaga. No ringi kwi kundu kungi kwi mucere muthemba ungi ungikura kundu kungi ta tutaririo uhoro wigie mithemba ya micere na ikuraga kukuringana na angikorwo ni icigo regions na ona muno makiria kuringana na tiri. Njuge pishori to moya tu ikuragia. The reason turario horo wa pishori muno ri ni tondu niguo arimi aingi makuragia. In fact na moya to pishori tu ukuraga. Ni tuli mucere ungi twitaga kwomboka. Na a lot of other varieties andu marageria kurehe iria cingihota wahanda o tuge taringi uhandaga eka imwe wahanda eka imwe ri akomenyerete kuruta ngonia ta 15 ri ni ukuhota kuruta ngonia ta 25 kana ta 20. Uguo andu ni acio tureta seed breeders ri ni marageria gu come up na mbegu ingi njegega iria murimi angihota kuruta mucere muingi kugetha mucere muingi gukira uria akuragia. But juge apart from Mwea Rice Scheme, Mwea Rice Scheme ikoragwo famous tondu ni yo nene fiu. Twina scheme ingi ikoragwo Mombasa kana juge coastal region itagwo Bura. Kuona kuo mucere ni ukuraga muno na twina ingi western. Twina yo western gwitagwo West Kano akina Ahero. So in those different central twina Mwea Kirinyaga, coast twina Bura na yo western twina yo ya Ahero. Yes, twina different rice schemes in the country. No toria njugire bado tutiraigania mucere ucio ona twarima turimire ku ndurahonia Kenya. In fact mucere ni one of the few things tota exportaga. We do not export rice as a country tondu ithu enyewe nduratuigana. So ni urakora thirikari nira come up na njira cia kuongerera schemes cia mucere. Gukora hena kieria kimwe kia hingurwo arimi merwo riu party yo ri
andu makambia gukomborithio kana andu makambia kwirwo mwena ucio no murime na njira ingi thirikari irageria kuteithia arimi a mucere ni wakora ni kuraheanwo mai to oguo tukwaragia horo wa climate change ha tukauga mbura thiku ici ri ndiramenyeka wega uria hana urakora mwaka uyu ni kwaura ni yakira ni kwagia floods ni yatugia muno mwaka uyu ugakora ndiraigana so ni urakora thirikari ni rakama na njira tariu mweyo ngiuka hena dam ya createirwo mai of course ona moti maiganu ona mo matiganaga no ni ukoraga at least hediria arimi maranjia kuhanda na gutire na mbura kwina mai maria maruma maruini ri ni marahota tugwitatia siphoning ni marahota gutwarwo na njira arimi mekuhota ku access na arimi mekuhota kurima mucere ucio wega yes na njuge ringi undu tukuriganirwo ni kuga hau gabereri ringi arimi ni magetaga confused hanini na mikirira ya fertilizer tiri-ini ni undu wa mahinda matiganu ma mbura ringi ni gukora tha ici kwina mai maingi ni kwaura mbura fiu ni gwa flood arimi makoria riu ri gwikira fertilizer kuhana uu ukiuraga wothe na ihinda ria gwikira fertilizer ni rikinyire uguo twiraga murimi ni wagirirwo ni understand hindi ria fertilizer wagirirwo ni gwikira tiri-ini turia rafu ekugite ati wagirirwo ni gwikira kwina kawigu kanini uguo wekira mbura nyingi muno fertilizer undu wa mbere iguke ikuo ni mai uguo ndiguteithia mumera waku na mai mau ri umenye no macoka magacoka rui no mwandu manyuaga uguo akora ni kuragia na mirimu muno haya undu wa kere ni ringi gukora ni kumire muno gutire na mai ma kuigana uguo ni turaga time iyo ya gwikira fertilizer uguo nikio turauga timely application ya fertilizer ni very important ndugetikire ukinywo ni handu we ni wacereirwo ni gwikira fertilizer tariu tha ici ni ugukora mai ni maheane uguo kwina mai wega in the next like 2-3 weeks ugakora ringi mai ni mathirire ukarigwa atiriri murimi uyu ru agatwika confused gwika atia ni jagirirwo ni gukorwo ngifeed mucere uyu na mai ni mathira so nikio turauga timely application ya fertilizer ni very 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 important hindi ria ukoretwo kumite muno na ni urenda gwikira fertilizer just wait haria ukuona ni kwaura no kono gabura kanini na ni kaihugia tiri hanini then riu no uke wikire hindi ria mbura yaingiha muno ugeterere nyihe ukorwo na ogatoro kanini riu hindi yo nayo niguo guka wikire fertilizer yaku ngop ni racokia kiuria giaku thengiu muno makiria thengiu muno tugithiaga na mbere ri na kwariria horo wigie urimi na muno makiria ndirona riu ni turararikira uhoro wigie urimi wa mucere no turathie na mbere gutaukirwo kiria gibataranaikaga uhoro wigie uhuthiri wa fertilizer na mothe ni muturathie na mbere kwaririria no tugithiaga na mbere ri no wega ngoro gikumenyithia uhoro wigie tariki igere ni muthenya wa rucio muthenya wa Jumamothi mweri wa kanana Kameme TV oro hamwe na Kameme FM ni magakorwo magikurehera mugithi utahana mwago mwena wa Mwea na ugakorwo haria Quiv Launch mwena ucio wa Mwea ni ugakorwo na mweke wa gucemania na mundu ugwitwo pilot mwenyewe first officer Jeff Njoroge oro hamwe na mundu ugwitwo DJ Karis 254 ni ugakorwo nao hamwe nao muthenya wa rucio ugekinyia mwena ucio nigetha unyitanire nao thiini wa mugithi mwena wa Quiv Launch kuria mwena wa Mwea ni Kameme TV unyitaniri na Kameme FM muthenya wa rucio tariki 2 mweri wa kanana nigetha maundu magirire muno makiria tuthiete wega muno makiria tugithiaga na mbere ri ni tukihariwe mundu gwitwo Rahab heno horo wigie uhuthiri wa mai thiini wa urimi wa mucere tatutaririe tiriri uhuthiri wa mai kuringana na ikiro stage ukiambiriria ndirenda tutware mururi kinya kwa ikinya tondu ni twagukorwo tukiingira thiini wa urimi wa mucere ri ni mai maigana atia marabatarania mundu akiambiriria ni wathie hau hangi tatutaririe Rahab thiini wa mucere mai makoragwo play a very key role tondu toguo Faith akugite hau mbere tukianjiriria kuhanda mucere riria waruta mucere waku na thara-ini ugithi kuhanda tugaga mugunda waku no nginya ukorwo flooded urakorwo flooded niki
tondu mucere tutihandaga tĩri-inĩ, reke tuge nĩ ta tũhandaga ndoro-inĩ ĩrĩa ya especially kũrĩa skimu-inĩ tũhandaga nĩ ta ndoro-inĩ ĩyo. Rĩu maĩ maku magĩrĩirwo makorwo me at least 10 centimeters ĩkorwo ĩna maĩ marĩa matukanĩte na tĩri ũcio waku, tondu mucere ona tutihandaga na banga kana kĩ, tuhandaga na moko. Ũingĩraga harĩa we no gũthongia ndoro ũgekĩraga seedling gaku ka mucere. Rĩu no nginya maĩ at that point makorwo mena ũingĩ ũcio. Na ũhoro wa mbere nĩgetha ona tũkĩhutagĩrĩria ũhoro ũcio wa maĩ, nĩ kuga atĩ wĩ ta mũrĩmi rĩrĩa andũ manjia kũhanda, tondu maĩ maya nĩ kũhingũrĩrwo mahingũragĩrwo skimu-inĩ. Rĩrĩa andũ manjia kũhanda we ndũgacererwo, thiĩ ũhandanĩrie nao, tondu rĩrĩa we wacererwo maĩ mau mahingũragĩrwo in stages. Angĩkorwo wĩ phase 1 nĩ twakũhingũrĩra maĩ ũmũthĩ, rũciũ tũrahingũrĩra phase ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu we wakorwo ũtarĩ within that range ya kũhanda, nĩ ũkoraga maĩ maya nĩ makũhĩtũka kana nĩ mahĩtũka rĩrĩa ũtahandĩte. Stage ya kerĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya top dressing, bado maĩ maya no mendekanaga kwa wĩingĩ. Nĩ ũndũ mũcere ũyũ, no menya mũcere ũkoraga nĩ ta swampy, especially variety ici tũhandaga kũrĩa skimu-inĩ ikoraga ta swampy areas. Rĩu rĩrĩa maĩ maya marahingũrĩrwo, tugaga almost at every stage magĩrĩrwo makorwo within 10 centimeters. 10 centimeters no one ti maingĩ, no ona maya nĩ maĩ maingĩ me the whole farm, nĩgetha mũcere ũcio waku ũkaruta ũgakorwo ũkĩmera wega. No ona tũkĩongerera hau ha maĩ, bado nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa ũnyihu wa production, nĩ tũkorete atĩ thirikari no ĩra introduce other varieties. Ta rĩu ũgũkora hena mũcere ũgwĩtwo Narika. Ũcio maĩ maguo ti maingĩ ta marĩa tũkĩhandaga kũrĩa Picori. Tondu nĩ ũkora mũcere ũcio nĩ ũrakũra in dry areas. Koguo ndũrabatara maĩ maingĩ ta mau ma gũ-flood. Tondu mũcere ũyũ nĩ mũcere nginya ta harĩa YKC itũ kana knowledge center itũ harĩa Mwea, he hĩndĩ tũrahandĩte mũcere ũyũ thĩinĩ wa greenhouse. Na bado no ũgũ-produce wega. Rĩu ũgakora in order to make sure tondu hena rationing ya maĩ, tondu maĩ maya kaingĩ nĩ ũkoraga mũrĩmi akiuga niĩ ndacereirwo na wiki 2, rĩu maĩ marangorereire itarĩkĩtie. Tondu hĩndĩ ĩrĩa ĩreka booting kana grain filling ya mũcere ũyũ, angĩkorwo gũtirĩ maĩ, mũcere ũyũ ũtigaraga ta nyeki, tondu ndũkũhota gwĩka booting ĩyo kana gwĩkĩra grain harĩa ũguo thĩinĩ wa production. Rĩu ũgakora arĩmi aingĩ nĩ marahĩtũkwo nĩ kĩmera na production ĩgathiĩ thĩ. No rĩrĩa wona atĩ harĩa ũrĩ maĩ matikoragwo me maingĩ biũ, ti atĩ wĩ mũhingĩrĩrie biũ kũrĩma mũcere. No woye ta Narika ĩyo, ũthiĩ na ũhande ona ongorwo wĩ dry areas. Tondu nĩ tũkoraga nginya kũndũ ta Meru, ta rĩu hena ta last year, andũ ta Karu nĩ wakoraga magĩka trials kũu cia Narika ĩno, no wakora no ĩreka o wega. Koguo maĩ nĩ very important thĩinĩ wa mũcere, no he variety ingĩ ira introduce in the process nĩgetha gũteithia mũcere production yaguo ũthiĩte igũrũ. Faith, hena kĩũria itakwenda kũriganĩrwo ũhoro wĩgiĩ nĩ ũkoretwo wa gwĩta atĩrĩrĩ, ona nginya thaa ici tũtirĩ na mũcere mũiganu wa kũhũnia Kenya kana arĩa makĩgũraga mũcere, bado no tũreka atĩa, no tũrarehe mũcere kuma mabũrũri ma nanja. Hihi angĩkorwo no ũringithanie rĩ, ndiramenya na ti ũteti tũraria kana kĩ, no hihi kũringana nawe rĩ, thirikari nĩ ũrona ta nginyagia na rĩu ĩrateithĩrĩria production ya mũcere nginya haha tũkinyĩte kũringana nawe rĩ, do you think tondu angĩkorwo nĩ gũthima mĩaka ĩrĩa let's say 10 years ũguo rĩ, aya thirikari ya Kenya Kwanza nĩ 3 years. Of course ũhoro wa bũrũri wa Kenya gũkorwo ĩtarĩ na mũcere wĩigana, mũiganu rĩ, ti ũndũ wambĩrĩria thaa ici. No kũringana nawe hena ka improvement wonete kũringana na ũrĩa mũkoretwo mũgĩthima maũndũ mwĩta kambuni? Ũrĩa ingiuga nĩ mũrĩmi nĩgetha arĩme kuma kĩambĩrĩria nginya mũico na ahote kũruta maciaro marĩa magĩrĩire rĩ, I think kwĩna njĩra nyingĩ mũno thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩteithia mũrĩmi. First of all, ũhoro ũyũ wa gũtaxaga indo ciothe, nĩ njũĩ thirikari no mũhaka ĩgĩcokerie kĩndũ nĩgetha ĩhote gũkĩra bũrũri. No hoka nĩ ũrĩmi rĩ, he maũndũ mamwe tũngĩgeria at least tũhũthahũthĩrie arĩmi. Ta rĩu access ya products ta ici tũrauga fertilizer icio cirarehwo kũu board-inĩ ya thirikari, to make sure mũrĩmi nĩ akinyĩrwo nĩ fertilizer ina quality njega.
akorwo ni indo ta ndawa arĩmi matiheagwo ni thirikari, the only thing maheanaga ni fertilizer. So akorwo no mahote, no thirikari no ihote ku provide arĩmi nginya na ndawa at bei ĩrĩa yagĩrĩire, like a cheaper price, arĩmi nimekuhorwo makihota kurima na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũndũ ũngĩ ũrĩa maybe ingiuga wĩgiĩ njĩra ingĩ thirikari ĩngĩũka gũteithia rĩ, I think the biggest challenge tarĩu mwena gũkũ scheme-inĩ cia mũcere rĩ, nĩ maĩ. Tondu mĩcere ĩno twĩnaguo thaa ici ũrĩa arĩmi moĩ, tondu no igone mũcere ũyũ ũroka mwerũ, ũyũ ũrakũra kũndũ gũtarĩ na maĩ, arĩmi nĩ mambaga gũkorwo me a bit resistant before ma embrace it ũndũ. Ũguo thaa ici ũndũ ũrĩa twĩnaguo tũreka thaa ici ground-inĩ rĩ, nĩ tũrarĩma mũcere na tũrarĩma na maĩ maingĩ. Ũguo korwo arĩmi no mahote gũkorwo na reserves better cia maĩ. Ũguo thirikari korwo no ihote gũkorwo na reserves njegega cia maĩ. Tarĩu dam ĩyo ndĩrakwĩra yathondekirwo ĩtagwo Thiba Dam. Na no nene yo, no nĩ gũkora maĩ mau rĩ, bado matiraigana arĩmi. So korwo no gũkorwo na enough water, ũndũ atĩ arĩmi no makorwo makĩrĩma throughout the year. Tarĩu ndĩrakwĩra thaa ici tũrĩmaga seasons ithatũ mũcere. Na no seasons ithatũ rĩu ĩyo nĩ throughout the year, tondũ mũcere ũkoragwo mĩeri ĩna. Mĩeri ĩna times 3 ũcio mwaka ndwathira. Ũguo rĩ, twakorwo tũtarĩ na maĩ ma kũigana mũgũnda-inĩ ũcio, tarĩu ũkoraga mũcere wa off season rĩ, nĩ arĩmi anini mũno maũrĩmaga. Ũgũkora nĩ ta ndiũĩ kana nĩ tũkinyagia nuthu ya arĩmi arĩa makoragwo makĩrĩma mũcere arĩa marĩmaga mũcere wa off season. So if the government was no ĩkorwo ĩgĩ-create better water reserves kũrĩ arĩmi aya, ngwĩciria no tũkorwo twambĩte tũga-solve thĩna ũmwe mũnene mũno. Besides that, no guo ndakiuga gũkũreke arĩmi makorwo maki-access products ici na njĩra hũthũ. Ũndũ atĩ ona retailers, no ona tũtirakĩgeria atĩ gũkiuga retailers magĩikio nja wa thoko indo ciothe cigĩtwarwo kwa bodi. Ũndũ onao mangĩthondekerwo njigua thirikari ĩkĩmĩta mikakati na gĩthweri. Mikakati. Yes, come up na njĩra iria atĩ ona mũndũ ũcio agĩkinyĩrwo nĩ product ĩyo no ahote onake gũkorwo akĩenderia mũrĩmi na bei njega. Na the reason tũrauga ũguo nĩ rĩrĩ, at least hau rĩ, nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩ-control thoko na tũgĩ-control quality ya indo iria mũrĩmi arahota gũkorwo nacio. Tondũ tarĩu tuge fertilizer yaheanwo kwa bodi, nĩ mũrĩmi egũthiĩ oe kĩrĩa kĩ available. Na nĩkĩo ũraigua kũrakorwo na a lot of scandals, tondũ rĩngĩ ĩkũgũrwo fertilizer ĩrĩa most affordable. Ũguo mũrĩmi athiĩ kuoya fertilizer, ũrakora aroya whatever is there, whatever is available, whatever is available. Na nĩ ekũgĩra tondũ wa rĩrĩ, rĩngĩ egũthiĩ akore fertilizer ĩyo rĩngĩ yendagio 2,500, githĩ guo. Ũcoke woka nduka-inĩ rĩ, fertilizer ĩrĩa niĩ ndĩrakwenderia 5,000. We ũkũgĩra ĩrĩkũ? Thĩ ndũkũgĩra ĩyo ya 2,500 tondũ ũkĩrĩ na maũndũ mangĩ marabatara mbeca. Nĩkĩo ũrakora tũtirahota kũrĩma tũgakinyia kiwango kĩrĩa kĩagĩrĩire. No korwo andũ ta aya a matuka-inĩ onao nĩ marathingatwo wega, magakorwo makĩrorwo na njĩra atĩ marehe products ciao nĩ maramenya nĩ cikũ-move. At least hau nĩ tũkũhe mũrĩmi freedom of choice. Nĩ ekũhota gũkorwo agĩcagũrĩra, niĩ ngwenda fertilizer ĩno, nĩyo ndarĩmire nayo na nĩyo yandutĩire maciaro marĩa magĩrĩire. Ti kuoya kĩrĩa kĩho atĩ tondũ nĩkĩo kĩho. So I think bado twĩna a very long way to go. Na ũngĩ-compare Kenya na a lot of other countries, in fact ona mabũrũri maya matũkuhĩrĩirie, akina Uganda, akina Tanzania. Tarĩu ũkoraga he hingo gĩtũngũrũ gĩa Tanzania nĩ kĩaingĩra Kenya. Hĩndĩ ĩyo mũrĩmi wothe wĩna gĩtũngũrũ Kenya ũkoraga bei yothe nĩ yacoka thĩ. Wakora mũrĩmi ũragũragĩrwo gĩtũngũrũ mũgũnda na ciringi 100 nĩ gĩacoka ciringi 30. Nĩkĩ? Tondũ ithuĩ rĩ tũtirahota gũ-produce enough for ourselves. Ũguo ĩrambidi tũrute bũrũri ũngĩ. Na nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma magoti, kũgathĩkĩrwo magoti, ma production, magakorwo me igũrũ mũno mũno makĩria. Korwo thirikari no ihote gũtũrora na mwena ũcio rĩ, ngwĩciria ona ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ, I don't think hena kĩndũ twagĩte ta bũrũri gĩa gũtũkinyia hau. Our soils are, matĩri maitũ nĩ capable of gũ-produce, na ngwĩciria as a Kenya twĩna andũ athomu enough akũhota gũ-produce gũkinyia hau mabũrũri maya mangĩ marakinyia. Ningĩ ndĩtũke harĩ we Rahab, tondũ nĩ tũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ angĩkorwo nĩ ũrĩa andũ mekaga maũndũ tene kwaga kũhũthĩra fertilizer na kĩ. No ihinda rĩrĩ
hena horo wigie nginya mbeũ njĩthĩ gũkorwo magĩte mawĩra na maũndũ matiganĩte. Maya tũgĩtaga white collar jobs. Na ndiũĩ kana mweke wa rice farming kana ũrĩmi wa mũcere nĩ ũndũ hihi mbeũ njĩthĩ Gen Z mũndũ angĩiyũkia ũndũ ũyũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora cost in terms of angĩkorwo na mũrĩmi mũnini rĩ egũbatara maũndũ marĩkũ. No mbere ya tũkĩte hau rĩ, ndũmĩrĩri yaku kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũrerorera na no wende gũkorwo akĩingĩra, ngwĩciria bado no tũkoragwo na mentality ya rĩrĩ, ũrĩmi o wothe kana ũrĩmi wa mũthemba ũyũ kana angĩkorwo nĩ nĩ ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkwo nĩkĩ nĩ andũ akũrũ. No ũrĩa maũndũ matariĩ thaa ici rĩ, bata nĩkĩ nĩ ũndũ ũrakũrehera mbeca na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũkuona atĩ mbeũ njĩthĩ na tuge kwa kahinda nĩ wakoretwo gũkĩgĩa na mbica ĩno atĩ mbeũ njĩthĩ ndĩrathoma nĩgetha ndikanarĩme ta aciari akwa, kana ndĩrathoma nĩgetha ndikanatuĩke mũrĩmi. No ta rĩu the other day tũrarĩ training na haha Wambũgũ farm, na rĩrĩa twarorire population ĩyo tũikarĩte harĩa tent-inĩ itũ ya Yara tũkĩanjia kwĩrana atĩrĩrĩ, training ĩno nĩ njega tondũ to mũthĩ nĩ tuona mbeũ njĩthĩ nyingĩ. Na mbeũ njĩthĩ ĩno tuonaga nĩ mũndũ wokaga agakwĩra niĩ ndĩna ĩka 5, nĩ mũgũnda yes wa aciari ake mamũheire, agakwĩra niĩ ndĩronirie aciari akwa matiraruta the maximum potential ya mũgũnda ũyũ witũ wa gĩtũngũrũ, rĩu niĩ ndĩrona njoe kamweke kau niĩ ngorwo arĩ niĩ ndĩrarĩma no mũgũnda no wa aciari. No ũgakora ũhoro ũcio nĩ mwega tondũ rĩrĩa mbeũ njĩthĩ yoka hau, maũndũ maya ma technology maya tũrauga nĩ ũgũthiĩ app-inĩ, ta rĩu nĩ ũgũthiĩ app-inĩ woye mbica, woye mũgũnda waku mbica na uge no ũkerwo nĩ thimũ yaku mũrimũ ũrĩa wĩ mũgũnda-inĩ ũcio kana deficiency iria ci hau no ũkerwo nĩkĩ ũgwĩka. No ona mbeũ njĩthĩ ĩna mayũ kana ũmenyo ona eyesight makĩrĩ nayo ya kuona thimũ, magathiĩ makona nĩ manĩke to accept ũrĩa ũrakora no amenya maũndũ maya nĩ mathiaga maritũrĩte. Ũyũ nĩ mũndũ ũgũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ kwĩna mwangaza nĩ akuona crop ĩyo, nĩ akuona thimũ na ahote kũhũra mbica ĩyo. Rĩu ũgakora mbeũ njĩthĩ nĩ play a very key role. Ũhoro ũngĩ ũrĩa tũrona na ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩ o ũguo mawĩra marathiĩ manyihĩte, mbeũ njĩthĩ nĩ ĩraikara thĩ na ĩka-realize reke hũthĩre kĩrĩa ndĩnakĩo kũndeithia. Ũgakora atĩ rĩrĩa ta rĩu aciari itũ rĩu thaa ici nĩ makũrire na mena mĩgũnda hau na matirahota kũ-utilize. We wĩ ta mbeũ njĩthĩ ũkona atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ haha na no ndeithie aciari ona gũikara wega na mũgũnda ũyũ wao. Rĩu nĩwona waikara hau nĩ ũkũhota ũkamateithĩrĩria nĩ ũndũ wa ũmenyo ũrĩa wĩ naguo. Arabu mbeũ njĩthĩ nĩ exposed, nĩ ĩkũhota angĩkorwo ta rĩu gwitũ nĩ Warubaga, ta rĩu ndauma Warubaga nĩ ngũhota ngauma ngoka nginya tuge ta Mwea, ngona haiya kaya andũ marĩmaga mũcere ũyũ niĩ ndauga waumaga supermarket. Rĩu nĩwona ũgathiĩ ũmenyete maũndũ na wĩna mayũ mau ma gũthiĩ na ũgacoka na ũkera aciari reke niĩ thiĩ Mwea nga explore opportunity ĩyo ũgagĩũka ũkarĩma kũu. Angĩkorwo nĩ kĩndũ ta mbembe ũrahanda, ũkiuma kũu nĩ ũgũthiĩ kũndũ ta Kitale ũkona acres and acres, ũkamenya atĩ ũrĩmi ũyũ wĩna potential. Na rĩrĩa ũrathiĩ ndũrathiĩ wĩ ta mũndũ atĩ ũrarĩma tu tondũ nĩ wakũrire kana ũrarĩma tondũ ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Ũgũthiĩ ũkĩmenya niĩ ndĩrarĩma nĩ ũndũ nĩ biacara. Hau nĩ kuga atĩa wĩ ta mũndũ mwĩthĩ nĩ raithi mũno gwĩkĩra records ici atĩ rĩrĩa wathiĩ kũhanda ũgatara niĩ ndĩrathiĩ kũhanda tuge ona ta mũcere ũcio ndĩrathiĩ kũhanda nĩ ndoya microp ĩrauma mbeca cigana tuge 5,000 rough estimate ona ngo ikiri na raithi kidogo thaa ici tuge ĩrauma 5,000 nĩ ndoya top dressing fertilizer ĩrauma 3,500 nĩ ndoya foliar ya ku deal na stress cia weather na kĩ nĩ ndoya crop boost ĩrauma 1,000 rĩrĩa wanjia gwĩka mathabu maya ũgacoka ũkona ndoya labor ndoya andũ 5 a kũhandĩra kũnjĩkĩra top dressing na kĩ marauma mbeca cigana ũkandĩka. Rĩu mũrĩmi ũyũ mũnini nĩ arahota atĩ ona athiĩ harĩa gũikara thĩ ararora this is the amount of money iria ndahũthĩrire kũhanda mũcere ũyũ, kũũtungata, kũũgetha, kũwĩka milling na kũwendia. Acoka akarora ici nĩcio mbeca iria ndona thutha wa kwendia mũcere ũyũ. Rĩu rĩrĩa eka mathabu mau ona matiraiganana kana ona nĩ arathiĩ hathara tondũ ye nĩ araigua ruo rũrĩa rwa mbeca tondũ ona nĩ aranjia maica make. Nĩ aratara ũrĩa niĩ ngũthiĩ ngũre kamũgũnda gakwa na nini mage kana njake nyũmba yakwa njikarage kana ngũre ngari ya gũthiaga ona ũrĩmi ũyũ. Rĩu tondũ ena maũndũ maya mothe areciria
at the end of the day niguo rakora ni athie na ni ikarathi na ni ona solution kiria gwika ni labor yakwa iraingihire iratuma wira undu kai gwikika wina faida. Nona at the end of the day wakora mbeu njithi ni la play a very key role. Sure. Another thing, mbeu njithi ona ni irateithia ku disseminate information. Tondu aciari itu aingi mena migunda tondu nona magiukite o gatene ni mahotete guthukuma makagia mbeca cia kugura migunda iyo. Riu mena migunda no kaingi no mage umenyo. Tondu riria o makirima mari anini nona hindi o materi maitu mahuthiraga DAP CAN na riu migunda itu ni ikurite. Yes. Riu matire no mage umenyo. Yes ni arathi mugunda akona mugunda wakwa wa mucere ndaruta ngunia 27 cia mucere umwe o eka. Ndaici ndiraruta ngunia 10 no ndaramenya niki ndarataukwo niki na ki giokire thina. No mundu wa mbeu njithi ni aguthie ageka research hapa na pale akamwira acai ni undu we urahuthira fertilizer cia tene kana ni undu we mbeu uri urahuthira ni athito ndurahuthira mbeu certified. No ukona ni akohota ku disseminate information ino kuma kuri andu aria moe agagitwarira aciari itu. Na nginya ona aciari itu thiko ici ni digital muno. Very digital. Ona ni maramenya maundu maya ni maroka thimu-ini magakwira ndagikire ndirakihurire mbica na iranania timu ti uguo uranjira kanjira wega. Ona nginya bakara challenge yo nginya ukamenya thiko ici ona gukura ni ngoro-ini no mire ndiretikira gukura. All right, thank you muno. Faith ningi ndo gukorwo gitutariria uhoro wigie andu aingi riu ni ndiramenya ni mareyuria atiriri ni twariririe uhoro wigie rice farming ni undu mwega ni undu ingienda kwambiriria ni mwatwira uhoro wigie fertilizer guthima tiri mau mothe no hena kiuria mundu o wothe ukoragwo na itanya ria kuingira urimi-ini o wothe kana undu-ini o wothe angikorwo ni biashara thogora ya kwambiriria undu uyu twambiririe na ku-establish uhoro wigie rice farming ni kwambiriria urambiriria thogora na niki ugufatara maundu mau mothe angikorwo ni ona ni tuge ni a small scale tutigathie kunene muno makiria tuge ni mundu urambiriria tondu ni tuge ni mbeu njithi turariria mundu ucio urenda kwambiriria kaundu gake kanini kana ono urimi ucio munini ti munene ri is that possible na niki igigufatarania? Yes, ni very much possible. The most important thing ya gukorwo nakio ni wendi wa gukorwo ukiingira kuruta wira-ini ucio urenda kuruta. Undu wa keri ni urabatara mugunda tondu ndungikiuga ati urenda gukirima mucere na nduri na handu ha gukirima na nduri na handu haku. Yes, very important. Ni urabatara mugunda no riu ri mugunda to nginya ukorwo na mbeca cia kugura mugunda ucio. Ni gukorwo na kindu twitaga leasehold. Uguo ni uguka ukombore mugunda na arimi makiri kuo mena migunda no matirakienda gukorwo makirima o enyewe. Uguo wakora ni maraneana migunda iyo for kindu twitaga leasing. Uguo no uke Mwea kana everywhere else kuria muhere uragikura na ukombore mugunda. Undu rengiuga ikienda gukiuga though as a disclaimer migunda ya micere ni ikoragwo na goro muno gukombora. Ni gukora ikimwe ya mugunda ya mucere ni urakomborithio nginya na 70 kimera kimwe tiguo nginya 70 kimera kimwe. That is just for 1 acre. Uguo no nginya ukorwo nginya we ugika mathabu maku nigetha umenye kana mbeca icio uroka kuigirira haha ri kana ni cigucoka. Undu wa keri no nginya ukorwo na mbeca cia kugura mbegu icio cia mucere. Tondu seedlings ici no ga ukiri na handu wigite gakiria gaku ga gu transplant mucere no nginya ukorwo na mbeca cia kugura seedlings icio. Undu wa gatatu ni fertilizer. Tugire haha wega akorwo mucere uyu ndurarima wa gwaku wa kuria nyumba ona no wa gwaku ri kora kenda kuria ihinda rigana atia akorwo ni wa kwendia lazima uingie hapo na fertilizer na ringi ni ukubidi wikire thumu. Yes. Haya uguo no nginya wike mathabu ma fertilizer urabatara igana atia. Tarau tuge program ito ya yarari tubataraga twikire fertilizer mihuko 3 yako eka-ini imwe. Fertilizer imwe ya kuhanda na mihuko 2 ya go top dress. Ucoke tukahura foria lita 2. Uguo no nginya ugakorwo gika mathabu. Ndagura microp ino ri na njoke hure foria ino yakwa ri ni ngukorwo ngicokia mbeca ciakwa. The last thing na undu ungi hena dawa. Mucere uringi ni uri hurwo ni heho ugie murimo ni urabatara ku sort murimo ucio
rĩngĩ nĩ kũrĩũka kĩgunyũ mũgũnda ũcio. Ta rĩu thaa ici kwĩna thĩna wa mbĩa mũno, ũrakora kamũcere kena mbĩa ciroka cikarĩa ona tũtiramenya kũrĩa mbĩa ciraumire. Initially the major problem twarĩ naguo nĩ wa ndinoho. Ndinoho ciokaga wahanda kamũcere ge kanini rĩ, ũgakora nĩ kũrĩa kabidi mũrĩmi oke acokererie. So ũndũ ũngĩ no nginya nawe ũkorwo na stamina ĩyo ya kũmenya atĩ mathĩna mekuona nĩ maingĩ. Nĩũrĩcokaga ho kaingĩ na kaingĩ. Ndoke haha wigĩte atĩ ngoro yaku yothe hau rĩu ndoka haha nĩ ngũtonga. No ũkĩigĩrĩre mbeca na wĩkore nĩ gwathiĩ kaũndũ. Something has come up na mbeca ciaku nĩ ciorĩra oho. Haya, ũndũ wa mũico rĩngĩ njuge nĩ labour. Tondũ labour nĩ very important. Maũndũ mau mothe ndũngĩhota gwĩka wĩ wika. Ta rĩu thaa ici ũngĩthiĩ, ta rĩu nĩ kũrahandwo wega biũ. Ũgũkora andũ nginya makuohetie bara, magwetereire makũhandĩre. Ũgakora ũrenda andũ, ũrabatara andũ ta 10 at the same time. Maingĩre mũgũnda, mahande ihenya mathaa merĩ gũtanahiũha tondũ ta rĩu kũu thaa ici gũkũ nĩkuo twakora heho. Kũhiũhĩte biũ. Ũrathiĩ mũgũnda mũikĩrĩte makobia. So no nginya wĩra ũkarutwo tene. Ũguo ti wĩra ũngĩhota gũkorwo ũkĩruta wĩ wika. So no nginya wĩkĩre cost ĩyo ya labour hau thĩinĩ. As much as ũrĩmi nĩ wonekaga, ũngĩambia kwerethera mũrĩmi ũguo atĩ nĩũrabatara ngiri cigana na ngiri cigana, andũ nĩ mambaga gwĩtigĩra. Makona haha rĩ, icio mbeca ũranjĩra rĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ũguo twenda tukwĩra mũndũ ma ici nĩcio facts, maya nĩmo mathĩna marĩa ũgũcemania namo, nĩgetha mũndũ akĩingĩra rĩ already meciria make rĩ nĩ conditioned atĩ anything bad can happen na a lot of good things onacio no cikä happen. Tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wĩingagĩra biacara-inĩ akĩĩraga atĩ ndaingĩra haha biacara yangu ona yagwa ndikĩrĩ na thĩna. So tũraga mũndũ you come in, but onawe ũgĩũka kũrĩma rĩ, ingĩra haha we business minded. Nĩgetha ona decisions iria ciothe ũrahota kũmake nĩ ũndũ wa ũrĩmi waku rĩ, ũgakoragwo ũkĩmake ta mũndũ wa biacara, ti ta mũndũ ũreka maũndũ no getha mekĩke. Koguo ti a matter of whether ũrambĩrĩria arĩ kaũndũ kanini kana arĩ kaũndũ kanene. Bata nĩ gũkorwo mentally wĩharĩirie na ũguo ũga wĩna mwĩcirĩrie wa gĩbiacara. Yes, because I can assure you it's also not a cheap affair. Especially ũrĩmi-inĩ wa mũcere rĩ, it is not a cheap affair. No nginya ũkorwo wĩ willing kũruta mbeca hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha ũkorwo ũgĩbuata makinya marĩa magĩrĩire. Tondũ ta rĩu thaa ici ona kũgũra fertilizer mũhuko ũmwe 2,500 rĩ, na ndũrabatara o mũhuko ũcio ũmwe rĩ, ona nĩ ũkoraga fertilizer ici citũ ũraigua tũkĩarĩrĩria ũhoro wacio. Mkulima amefuata program yako vizuri kabisa. Nĩekĩra fertilizer ya kũhanda, nĩekĩra fertilizer ciaku cierĩ cia top dressing. No he andũ maiguaga bado matiganĩtie. Wakora hena gabata kau ũraigua ngĩkwĩraga retwo gacukari. Wakora nĩ mongerera fertilizer rĩngĩ na magĩũka kũhanda rĩngĩ nĩ ũkoraga matĩri ma Mwea rĩ makorwo na cumbĩ mũno. Nĩ ũkoraga they are bit acidic. Ũguo rĩ nĩgetha mathondeke thĩna ũcio wa tĩri ũcio rĩ, hena indo ingĩ marabatara kuongerera. Mũgũnda ũyũ nĩ ũrabatara thumu. So koguo hĩndĩ ĩrĩa sorry Faith, hĩndĩ ĩrĩa ũraririe ũhoro wĩgiĩ soil acidity urauga cumbĩ ũcio gũkorwo wĩna ũrũrũ. That is the easiest way ingĩhota kuga. Nĩkĩ kĩu kĩongagĩrĩrwo kũ lower that no mũthemba wa fertilizer. Yes, na ũndũ ũngĩ rĩngĩ ingĩenda kuga ona ngwĩciria tũriganĩirwo nĩ kuga rĩ, fertilizer ici tũroka nacio rĩ nĩ cirateithia ku avoid thĩna ũcio wa acidity ĩyo ya tĩri. Na nĩkĩo rĩgwo tũkĩ-insistĩra arĩmi ũrĩmi wa DAP na CAN wacaneni nayo, na tondũ rĩgwo tũkĩina rwĩmbo rũrũ rwa DAP na CAN to mũcere-inĩ tu, nĩ across all crops. Wakulima wameamini hizo fertilizer ũndũ atĩ nginya matiendaga kwĩrwo ũndũ ũngĩ tondũ nĩcio mamenyerete. So tũngĩhota ku embrace ũrĩa kambuni ciroka na program icio maroka nacio cia fertilizer ta kambuni ĩno itũ ya Yara, arĩmi nĩ mekũkorwo magĩteithĩka. Na nĩ tũrenda arĩmi aitũ mateithĩke hihi rĩ Rahab, no gwete just among fertilizers iria irĩ thĩinĩ wa market iria hihi ũĩ atĩrĩrĩ mwĩta kambuni rĩ ici ti fertilizer ingĩka atĩa ingĩhotomia ũrĩmi wake wa mũrĩmi? Thĩinĩ wa market nĩ tũrehete fertilizer tofauti na ngwete ta cia Yara nĩ ũkuona fertilizer ta ĩgwĩtwo Yara Mila Power. Ĩyo nĩ fertilizer njega atĩ ona nitrogen ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa fertilizer ĩno ũgakora nĩ nitrogen ĩrĩa ĩtarathũkia matĩri maitũ. Tondũ ũhoro ũcio ararĩrĩria wa acidity,
ndũgũka thĩinĩ wa tĩri waku na Okay. assimilation ya nutrients iria irĩ bataraitha-inĩ ici ĩgakorwo ĩ very efficient na mũmera waku ũgoka wega. Bataraitha ingĩ ta microbe wina icio nĩ bataraitha ũgakora ingĩ nĩ tuongereire madini tũgeka interaction ya madini maya kana nutrients ici thĩinĩ wa bataraitha ĩyo ĩgakorwo atĩ ĩmwe nĩ ĩrateithia ĩrĩa ĩngĩ kuoyo thĩinĩ wa mũmera. Ũgakora ta nitrogen rĩrĩa ĩna sulfur nĩ ĩrateithia kuoyo thĩinĩ wa mũmera. Ũgakora at the end of the day kĩrĩa we ta mũrĩmi waruta mũhuko nĩgetha ũgũre bataraitha ĩno nĩ gĩacokio, tondũ bataraitha ĩno rĩrĩa yathiĩ yekĩrwo ndĩnathiĩ orĩra tĩri-inĩ through atĩ kũleach kana volatilization. Instead nĩ yathiĩ na ikara harĩa mũmera waku ũngĩmĩkinyĩra. Okay. Hena ũhoro ũngĩ ningĩ tũrehete, ũgakora atĩ tondũ wa stress ĩno yũkĩte thĩinĩ wa marĩera maitũ kana nĩ ũndũ wa climate itũ, tũkarehe maũndũ mangĩ megwĩtwo biostimulants. Ta rĩu ũgakora hena maũndũ ta seed lift, ũgatukania na mbegũ ĩrĩa yaku, atĩ rĩrĩa wahanda mbegũ ĩyo yaku tuge ta ya mũcere kana ya mbembe, ona ĩkĩanjĩrĩria harĩa thĩ, tondũ nĩwona already ĩranjĩrĩria ĩna stress nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo rĩera-inĩ. No rĩrĩa wekĩra kĩndũ ta seed lift, ũgakora mbegũ ĩrĩa yaku ĩranjia ĩna vigor kana ĩna hinya mũiganu. No ta kana rĩrĩa kanjĩrĩria harĩa kĩanda ke well fed, ona gagĩkũra gathiaga o ũkĩongagĩrĩra, rĩu ndũrathiĩ kũrecover kũrĩa wathũkĩirie harĩa mwambĩrĩria-inĩ. Na maũndũ maya nĩmo makoretwo magĩteithia mũrĩmi atĩ rĩrĩa wahũthĩra bataraitha ici ndũrathiĩ gũteta ũhoro wa gũthũkia tĩri waku, na wa kerĩ ndũrathiĩ gũteta ũhoro wa kwaga kĩndũ mũhuko kana reduce yield kana productivity yaku. Tondũ maũndũ maya merĩ nĩ matugaga me very key rĩrĩa ũrarĩma. Ũrenda atĩ number one, production yaku ĩkorwo ĩ nyingĩ ĩgũcokerie mũhuko waku. Na number two, ona generation ciaku cioka ikarĩma mũgũnda-inĩ ũcio waku na ihote kũgetha wega. Bataraitha ingĩ nĩ ta Java, ndĩcitanjie o hanini ndagĩka ĩmwe, thĩinĩ wa kahũa gaitũ. Tondũ Faith nĩ auga ũhoro wa kahũa gũkora mũrĩmi akĩruta kilo ĩmwe thĩinĩ wa mũtĩ. Na nĩgetha ũrute kilo ĩyo thĩinĩ wa mũtĩ, ĩyo nĩ ĩrĩa Ngai akũhete. Hau tũkĩaria ma hatirĩ wĩra ũkĩrutĩte. Ĩtima ĩyo nĩ ĩrĩa Ngai akũhete, tondũ nĩ akũhe mũmera na akakũhe kilo ĩmwe. No rĩrĩa wekĩra ta ĩyo Java nĩ ũgũkora atĩ mũmera waku nĩ ũrahota kwĩ-regenerate wega na ũkenderea gũkũra wega, ũka-deal na stress iria cikuo, na rĩrĩa kahũa gaku goka gagakorwo ge very good, gakahana wega wakarora ũguo, na gagakorwo kena very good cup quality, atĩ rĩrĩa wendia wakora nĩ ũrathiĩ na ũkagetha wega. Thengiũ mũno makĩria. Mbere ya mugĩte kiugo kĩa mũthia rĩ, ndũmĩrĩri cigana ũna kũrĩa mwena wa Facebook. Rachel John, ngatho mũno makĩria nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Peter Kimani, asante sana nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. DJ Kamoko 254, good morning, asante sana. Masikim, good morning. Daktari Yusuf, thengiũ mũno. Elizabeth, wĩ mwena wa engineer Kinangofu, good morning. Peter Irogo, asante sana. Mũndũ gwĩtwo MC Peter wa Gacocho, thengiũ mũno makĩria. Patrick Mwangi, SK, thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku. Maũndũ ũgwĩtwo Beth Thuo, good morning, wĩ mwena wa Mwea, asante sana. Lawrence Kanina, good morning. Faris wa Furniture, good morning. Lois Molly, inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtũcagũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Bushi Mwene, thengiũ mũno makĩria. Naomi Mwangi, Ibrahim Ndung'u, Karong'endo, inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtũcagũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkamũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na tũtirĩ na mahinda, no nĩ ngĩenda gũkorwo ngĩhe kanya mũndũ gwĩtwo Rahab Mwiruri na Faith Nduta kuma Yara International Fertilizer, na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kũgayana na ithuĩ na eroreri aitũ ũgĩ ũrĩa mwenaguo wĩgiĩ ũrĩmi, mũno makĩria ũrĩmi wa mũcere. Nĩ ngĩenda kũmũhe kanya kiugo kĩa mũthia tũkĩrĩkĩrĩria, twambĩrĩrie na Faith nĩgetha tũkĩharũe Rahab. Ũndũ wa mbere, ũndũ wa mũico, tondũ ndukire wa mbere. Nĩ wa mũico ti wa mbere. Nyambe ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũtũhe kanya gaka tũkorwo haha TV-inĩ, na njokeria arĩmi a mũcere ngatho nĩ gũtũthondekera gapicuri kau, na nĩ tũkendete mũno. Ndaigua wa gwĩta Beth hau nĩ atwendagĩria mũcere. Njoke njuge arĩmi tũmetĩkĩre ku-embrace ũrĩmi ũrĩa ũkĩte wa kĩrĩu, tondũ ona kwaria ma ũguo rĩgwo tũkiuga tĩri kũrũra ũkĩte nĩ ũndũ wa arĩmi kũhũthĩra indo iria ma-provideirwo
na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩkĩo ũrakora tũrakorwo na a lot of challenges ũguo twĩtĩkĩre ku embrace ithomo ici ciroka na indo ici ciothe njerũ ciroka na ithuĩ twĩho na twĩ ready kũmathomithia njuge tayara kũrĩa mwena wa Mwea wenda products citũ ciĩ matuka-inĩ mothe major me kũu Mwea na tigũkĩgathĩrĩria nduka ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ no ngiuge mũndũ angĩthiĩ rĩngĩ nduka-inĩ ta ya Mazao, New Downtown, Best Farmers waingĩra Grovet yothe mwena wa Kĩrĩnyaga mwena wa Embu nĩ ũgũcemania na products ciothe cia Yara na ona waga product ya Yara nĩ megũgũ connect na andũ arĩa me ground-inĩ ya Yara na nĩ ũgũkorwo wahota gũcemania na products citũ. Yes, thank you muno makiria Faith. Rahab, 30 seconds sina na mahinda. Thank you na nĩ ngũcokeria ngatho arĩmi aitũ na njuge atĩ wĩ ta mũrĩmi ndũkae gũthĩnĩka wĩika mathĩna mau ũragerera wĩ ta mũrĩmi mũrĩ aingĩ mũragerera mo no seek knowledge reke ũmenye nĩkĩ kĩrekwo kũ na kĩrekwo atĩa na kũrĩkĩrĩria njuge ithuĩ twĩ ta Yara nĩ tũkaga harĩa ũrĩ na nĩgetha ũtũ contact no ũtũkore kũrĩa page-inĩ citũ cia Yara Kenya thĩinĩ wa platform ciothe kana ũtũhũrĩre namba 0 kana no ũtũkore o kũrĩa guothe ũkwenda na wenda watwetha kũu ũtũhũrĩre thimũ nĩ tũgũka kũu tũgũteithie gũ-solve problems iria ũngĩkorwo nacio harĩa hothe ũrĩ na ngacokia ngatho muno nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ gwaku. Asanteni sana, thengi muno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Yes, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatho muno makĩria inyuothe mwakorwo mũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thinacara nginyagia thaa ici ndagĩka 3 nĩcio itigarĩte cihande wega thaa 4. Thengio muno makĩria handũ nĩ harĩa othe manyite itemi gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ti Thayũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbu wa Chege, mũndũ ũgĩtwa Ngare wa Macharia na DJ Kariz 254 nĩo megũkorwo makĩoerera. Kameme TV.